nĩ cia rĩu twaya gwĩkora tũkĩrĩa irio cia GMO kahinda gatarĩ kũraya kũrekĩkire thutha wa igoti rĩrĩa rĩroraga marĩa matũrigicĩirie na mĩgũnda mũthenya wa ira kũhĩtũkia atĩ gũtirĩ na wĩira ona ũmwe ũrarutirwo ũrĩa ũronania atĩ irio ici nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ ona marĩa matũrigicĩirie. Mũcirithania ũgwĩtwo Oscar Ongote nĩ arathanire mũthenya wa ira atĩ thirikari ĩna honge njiganu cia gũthima wagĩrĩru na ũkinyanĩru wa indo iria tũrareherwo, koguo nĩ mekũhota gũthima ũkinyanĩru wa irio ici cia GMO. Aratarĩria arauga atĩ nayo cabinet ndĩrĩ watho yakorirwo ĩkĩagarara thutha wa kweheria mũkana ũrĩa waigĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na nĩgetha gũtuĩke atĩ rĩu kuma October mwaka mũhĩtũku nĩ twetĩkĩrio gũkorwo atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na irio cia GMO. Ithuĩ tondũ no gũkorwo tũkĩhoka honge citũ cia ũgima wa mwĩrĩ ona marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ me moko-inĩ mega. Nĩ aragĩtarĩirie na agakiuga atĩ honge iria ciothe ikĩrutaga wĩra wa gũthima wagĩrĩru wa indo nĩ iraruta wĩra na njĩra ĩgwete, na koguo akera Akenya tigai kũmaka nĩ tondũ tarĩu nĩ kũrĩ na iria tũgĩtaga ya KEBS, nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩroraga tũtambi gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kũrĩ na ya mĩmera ĩrĩa ĩroraga wagĩrĩru wayo, nĩ kũrĩ na rũhonge rũrĩa rwa ũhoro wa ũrĩmi na ũhoro wa mahiũ, na agagĩtarĩria atĩ honge ici ciothe wĩra ũrĩa irutaga mathuthuria cia GMO kũratuĩkire nĩ wega no irĩo nĩ Akenya. Iria ingĩ cia gatathi gaka nĩ atĩ na KCS ũgwĩtwo Wahome Alice ũrĩa ũratuĩkire rĩu nĩ athama kuma docket ya maĩ arathiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda, nĩ ahete makartels arĩa makoragwo magĩkungia wara kũiya mĩgũnda kũmĩendia maita merĩ mĩgũnda ya mũingĩ kwĩgwatĩrwo. Arerirwo rĩu niĩ nĩ ndakinya gũkũ nĩ mũkũbatara gũkorwo mũkĩbanga nĩgetha na inyuĩ tondũ nĩ ngũrorana na inyuĩ mũmenye ũrĩa maũndũ megũikara.